kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha profesa wa mehemehe harĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ mũini wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno gũkũ Mount Kenya etagwo Grace Mwai. Ũyũ nĩ mũmũĩ arokaga harĩa ha Mount Kenya mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Shark na nĩ merĩga kuma na mĩeri ĩrĩ kuma ũmũthĩ mĩhetũku nĩ erĩga gũthiĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook agĩkorwo akĩandĩka atĩ nĩ egũkorwo magĩthamĩra mena kanda ĩno yake kũrĩa gwa Gichichio TV ĩno gũtuĩkaga nĩ yakĩhara wa gathua. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai mĩeri ĩrĩ kuma andĩka ũguo tũtimuonete TV-inĩ ĩyo, tũkoretwo tũkĩmũthumbũra tũkĩmũria ta gwathire atĩa na mĩbango ĩkinyĩte ha. Nĩ ũndũ wa pressure mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai nĩ okire na twĩra nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũthoma post ĩrĩa agĩkorirwo akĩandĩka, thikĩrĩriai haha, gĩkĩ nĩ gĩthũngũ nĩ ngũthoma. Many have been asking why we haven't launched Tumugoce on Gichichio TV. We have experienced delays beyond our control, but a committed team is working toward the success of this vision. In due time we shall be on air. Thank you for your patience. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai akiuga no tũ-delay tũnini twĩho no nĩ magũkorwo magĩũka, mĩbango ĩyo ĩkĩrĩ oho, kĩrĩa mara experience nĩ delay no mahinda ma Ngai makinyanĩra magũkorwo magĩũka TV-inĩ ĩyo. Nĩ tũmwetereire mũno Grace Mwai, macambĩki no marathiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmweterera kũrĩa gwa Gichichio TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire, we ũta subscribe he bata wĩke ũguo, thiĩ na mbere na kũ like na gũ share, nĩ tũmwendete mũno makĩria, nĩ Tauria, nĩ ngatho.